kaunti-ini ya Mombatha, kaunti-ini ya Kajiado na kundu kungi gugitiganite, na ni ukuona acio ni andu a family ni hindi marauma guku nyumba-ini ya Lee umwe thutha wa uria ungi makihariria nigetha thabari ino igitumwo kuma haha nyumba-ini ya Lee guthie imwe kwa imwe kinyagia kuu kaunti-ini ya Kiambu kuria Tigoni nigetha igongona ria mathiko rikorwo rikianjiriria mathaini ma thainya. Nginyo ni mundu urekuranire muno gukiririkanwo ati ono horo-ini wa uteti gukorwo ni arugamite maita maigana na kaunti-ini ya Kiambu makiria gicigo-ini gia Kiamba na gukorwo akihuranira giturwa gia senator wa kaunti ya Kiambu na tigiti wa kiama gia TNA. Kamau ni ukuririkana kiama kiu gia TNA ni kiria kiarugamire President Uhuru Kenyatta arugamire nakio kuma mwaka-ini wa 2013 nginya mwaka-ini wa 2017. Uguo nikio kiama kiria kiari wathani-ini. Kiama kiu umwe waria makianjiriirie haria kihumo muturio ni Lawrence Nginyo wa Kariuki, na uguo ni mundu ukiri na ngumo yake mwena-ini wigie biashara, urimi, uigithia wa ngundu, uigithia wa broti, uhoro wigie uhuri wa mubira ucio wa golf na uhoro-ini wigie uteti, na nikio atongoria makinyite guku hamwe kunyitanira na family yake nigetha makiohe thabari kinyagia mwena ucio wa Tigoni. Kuma riu haha Kamau tugukorwo tugithie tukirumanirira na mwiri kinyagia kuria kaunti-ini ya Kiambu mwena ucio wa Tigoni kuu gwetagwo Benedictine kuria igongona riu ria mathiko rigukorwo rigithie na mbere. Kamau Thank muno mwandiki wa mohoro Harun Njoroge wa Maina kuma nyumba ya kuigaku ya Lee Funeral Home kuria mwiri urarutwo rucine ruru wa mutigaire muhuri biashara na muteti Lawrence Nginyo wa Kariuki uria ukorwo akihurukio umuthi gwake mucii kuria Tigoni Kiambu. Na Inooro TV tukorwo tugikurehera imwe kwa imwe umemerekia wa mathiko macio ma Nginyo wa Kariuki.